Kũringana na riboti ya mwaka wa 2016 ya rũhonge rwa kũramata icukĩro cia mĩrigo bũrũri-inĩ, ngari iria ciagũrĩtwo kuma nja wa bũrũri mwaka wa 2016 ciarĩ ngari 143,833 na mwaka wa 2015 ngari 157,856 nĩ ciarĩkĩtie kũgũrwo. Kuga thĩinĩ wa mĩaka ĩyo yerĩ, ngari 301,689 njerũ na ngũrũ nĩ ciarĩkĩtie kũingĩra bũrũri-inĩ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa magũraga ngari kuma nja wa bũrũri matikoragwo mataũkĩtwo ũndũ wĩgiĩ magũrũ ma ngari marĩa magĩrĩirwo kũhũthĩrwo mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika na marĩa mabatiĩ kũhũthĩrwo mabũrũri-inĩ ma Rũraya ta ũrĩa tũratarĩrio. Tuko na joto zaidi hapa, so tairi lazima itengenezwe ile inaweza resist temperature, so zinakuaga na temperature rating, so zinakuaga temperature rating A, so ziko juu, na zile zinatengenezwa kwa ya Europe pale kuna temperature iko chini, zina rate temperature B, kwa maana inatakiwa heat up zaidi upande hiyo. Na gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo kwĩna magũrũ ma gũtwarithĩria barabara-inĩ cia gũkũ Afrika nĩ kuona atĩ imwe ciacio ti thiminde na iria thiminde cihuire marima. Sasa tuko na tairi zile tunauza hapa zinafaa kwa lami na hata ukienda off-road hakuna shida. No hihi rĩrĩa twagota ũkuwa ndeto ĩno rĩ, nĩ mogwati marĩkũ makoragwo matũng'etheire maitho? Ndio naona hizo siku hizi ma accident zimezidi kwa barabara zetu za Kenya. Kama tairi inaweza kulipuka, ipasuke, iue watu. Maya tomo mahitia marĩa andũ mekaga amu hakinya nĩ gwĩkĩra ngari mĩrukĩ to gwĩkĩra tu, amu he marĩa ũrabatara kũmenya. Ni wamezoea kusikia kwa watu wengine, hii mguu huwa tunaweka pressure fulani, lakini hiyo ni wrong, kwa maana vile nimewaeleza size ya tairi inaweza kuwa same, lakini gari iko tofauti, kazi ya gari iko tofauti. Ũngĩthurima na ũigĩrĩrĩku, ngari iria tũgũraga ciũkaga na maandĩko ma ikĩro cia magũrũ macio hamwe na mwerekera wa kũhe mũhũthĩri ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ngari yagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiyo, no haha tiingĩ marũmagĩrĩra ũhoro ũyũ. Kuna makosa kubwa sana watu wanafanya. Kama hapa wakiwa hapa Nairobi wameona pressure iko 45 na wameipima sasa iko baridi, tairi haijatembea, haina joto, so wameona pressure iko 45 na inastahili iwe 45. So sema wameenda kutoka hapa wamefika Thika na jamaa anaenda kupima pressure, anaona sasa hiyo 45 imekuwa zaidi ya 50. Sasa anaanza kupunguza pressure kwa maana yeye anajua inatakiwa iwe 45. Sasa hiyo ndio makosa amefanya. Mguu lazima ikitembea kidogo pressure itaenda juu. Hiyo ni kawaida. Pressure inapimwa sasa iko baridi. Na sisi tunasemaga ile pressure iko baridi iko right pressure. Imeshaandikwa kwa gari, imeandikwa kwa mlango saa zingine au zimeandikwa kwa fuel tank. Mĩtino ya ngari gũthererio nĩ maĩ makĩria hĩndĩ ya mbura nene ti rũgano. Eno nĩ ici ngai njama mũtũra muoyo eno. Oye. Matereba makĩgeria gũtũĩkania barabara itiganĩte hĩndĩ makariganĩrwo ngari ici. Ciothe ikoragwo ikĩrũmĩrĩra magũrũ marĩa makoragwo moetwo nĩ mĩrukĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngari yoywo nĩ maĩ raithi ona ĩngĩkorwo ĩna ũritũ wĩigana atĩa kana hinya. Kĩhonia gĩa kũnina mĩtino ya bara to ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, amu mĩtino ĩngĩ nĩ ĩrabatarania ũtaũku mũithĩranu wa mũrutĩre wa wĩra wa ngari, tondũ kwĩgitĩra ti guoya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.